Itũũra-inĩ rĩa Ndu Kilungu kaunti-inĩ ya Makueni, mũciĩ-inĩ kwa Mwendwa Musyoka, ona gũtuĩka ndarĩ na binya wa mwĩrĩ, arebinyĩrĩria kũruta wĩra wa mũgũnda, na ũũ nĩ thutha wa kũrwara mũrimũ wa cukari na kũbũthĩrĩria kũnyua dawa o nginya rĩrĩa andũ ma mũciĩ maingĩrĩire. Sasa hii ugonjwa wa pili ilimrudia, ndio ililete hatari kubwa kwa nini, kwa hiyo ugonjwa. Hata ndio akawa aongei na kukula akuli vizuri. Aria merutagira kuthie na mĩciĩ makithomithagia mũingĩ bata wa kũnyua dawa cia mũrimũ wa cukari o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Maugĩte wĩtĩkio wa mũingĩ wa matũũra maya wa kũborio mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ aragũri na boyanĩri nĩguo ũtũmĩte aingĩ ao matorio nĩamu matiamũkagĩra ithimi iria ibatie. Tunapea watu antifocus ya tuberculosis, ya cancer, ya magonjwa ya kisukari, ndio hao watu wajue ya kwamba wakiwa kule nyumbani, wakija hospitali wanaweza pimwa, wanaweza tibiwa na wakapona. Thutha wa Onesmus Mutuku gũkorwo na dalili ciothe ingĩonania arĩ na mũrimũ wa cukari, ateng'erire kũrĩ aragũri akĩbeo dawa, no ĩndĩ dawa ici citiamũteithirie nĩamu athire ona mbere kũbinyĩrĩrĩka. Shida yangu ilikuwa ya kukonjoa ovyo. Sasa nikaenda kwa wakanga, kwa kuombewa kwa wakanga, nikalipa pesa kulipa kutoa pesa mfuko hainisaidii. Sasa nilitabika, mwishowe nikaona niende hospitali. Gĩcunjĩ kĩnene kĩarĩ metĩkĩtie dawa cia aragũri na kwaga gwĩkĩrĩrwo ũrigiti maugĩte kũbũthĩrĩria gũkũ nĩkuo kwanamagĩra ngero, angĩ makĩrira na rĩkoro moĩ. Kile naweza kuambia watu ni watu wakunywe dawa. Mtu akipatwa na ugonjwa wa either pressure au diabetes akunywe dawa bila kusimamisha kwa ajili. Kama ningekunywa dawa singekuwa vile niko sasa. Mganga hawezi kutibu TB ama sukari. Heri uende hospitali upimwe. Ona gũtuĩka wĩtĩkio wa gĩcunjĩ kĩa aikari matũũra-inĩ maya nĩ kũbonio na njĩra ya ũragũri, Jacinta Kanini erĩkanĩte nĩ wakoretwo agĩtabania mĩbang'o ĩno, akiuga ona thengia wa gũkorwo na dawa cia maũndũ mangĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩ thakame-inĩ ta mũrimũ wa cukari ndarĩ na ũboti wa kũũbonia, no kĩrĩa ekaga nĩ gũtara arwaru ake mekinyie thibitarĩ-inĩ. Masiezi nikafanya na kuja kuna receipt kama risiti zile tunapewa huko, mimi nawaandikia, wakaenda hospitali dogo, kutoka hapo ndio nikawapea ni risiti kama 2 hivi, na kuna ingine ninawaandikia, na ile kubwa ndio ya huko hospitali kubwa, waende huko, waende watibiwe huko. Kwa siku naweza kuwa na watu 2 ama 3 na ninawaelezea ya kwamba kuna haja ya maombi na kuna haja ya mahospitali. Atungati arwaru gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte ona thengia wa thibitarĩ ciao gũkorwo na motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩtĩkio wa mũingĩ wa matũũra maya wa kũthiĩ kwa aragũri nĩguo mũbĩnga mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo. Among the major challenges that we face in dealing with non-communicable diseases is one, getting patients to believe that conventional medicine is better than traditional medicine is an uphill task for us, where a patient will believe based on what they are told in the community that maybe traditional healers are a better option than the conventional medicine. That is such a challenge because these patients come to the hospital sometimes when it is too late. Tunawaambia wakati watu wao wanaenda, watu ambao tayari wanaendelea na itikadi zao ama zile mila zao, wakiwatembelea ni vizuri wawaambie wakuje hospitali, manake magonjwa mengine hayawezi tibika kwa mganga. Wongerereku wa namba ya arwaru ma mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ya Makueni, riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ rũhonge rwa ũtari kaunti-inĩ ĩno mwaka wa 2019 2022, namba ya arwaru aya ĩkinyĩirie andũ 23,671. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.